We ndio guthie kwanyu. Sasa mimi nitaenda wapi? Zabwe ni sumu. Naona niwekelea mifuto. Ndio nione wewe ni mtamu. Yes. Ndio mifuto yote utamwele uliokeana. Tiguo. Kaligano wewe isagari ya mzee wako. Very tricky. Yes. And he modo wirigete gwaka like 2 years ago. Yes, one of my friends. Yes. Like 2 years ago. Agikirikia nyumba yake. Ni nyumba isitagwa Mandani. Wachiona isitwetaga flat roof. Wachiona. Yes. Aikiwa arikia area cia kura kundu gwetagwo ri. Area cia kundu gwetagwo Ruiru. Agiaka nyumba kega muno we. No ndirajiraga atiriri tukeragia over the ihinda riri itarari guku ri. Aranjira kurigana na urio nete ri. Agakabangire mukomboro. Ni undu wa expenses na costs. Ako maintain mozizi. Ate kure ikaraga ri. Kure akomborete omweri ri. Eka mathabu make na ringithania ri. Arona ta kwari down. Siro ta kwari thi. Yes. Ukira guku ki? Araika. Akireketie kuoya. To kure ikaraga ri. Aja ari ha 25. Rent. Ari ha 25. Yes. Ni wakanjira kure maintenance ye wikari. Matatarite kure na kunyua ri. Ni irakira mbeca iriku. Izio. Ni irakira mbeca. Tule ndira muri atiriri. Tule ingine gukira tuko twikete atia. Tugirete. Ne kwaria tutaragia tondu ni kanwa johi. Kanwa johi. Kanwa johi ni. Yes. Tondu riu anjiraga kanjira atiriri. For one. Yes. Mari kia gwaka tondu agiakire nyumba ya kisasa ri. Ni kugite na changes na ndiraigura mutumia yake ndinga gitariria horo wa changes ingiarenda. O nyumba-ini yo. Riu onete ningi undu ingi improve ka etweke very modern. Matiari na kinyamu kiria gia kugucia ndogo ni ndi barenda gwikira. Ndie ka ni ukio ndio gitagwo. Gikoragwa itagwo ri. Riko-ini hau ri. Hau riko-ini ri. Ari ngwonete ritwa riu riri akiura. He kinyamu kigucagia ndogo hau matiekirire mutumia ndaramwirire ni megwikira. Eka ngiri bote kuri okora haraithi uko gikuri ya 70 wazo kaigwa mutumia gagitiga toke gwakio ni kirokeria mwana yaga bashu ni gukiragia mwana no mazari maratire kando naraigura mutumia atuga nyamwe ni njagariga tondu riko riri hakagwo rangi wa white nyumba ici modern ri tondu rakiruga na nguri na nduraruga na njiko ri ni gas ri steam eno era batari steam nigetha kuria gutikage na maroro kuria white itura miruki white ri he kinyamu kiho gikiragwo hau ke controlagwo na button kigucagia steam iyo na ikagucia maguta macio na gigacoka gigakiria thitima akona thitima kana ombere gacoka gikagucia ndogo kiria thitima mbere gacoka gucia ndogo naraigura mutumia yake agikibangira ĩrĩa arenda gĩkĩrwo ramenya mĩciĩ mĩingĩ ĩtigo kiumĩte na nja aca ĩkoragwo no kũfix haha riko rĩkoragwo either riko rĩaku rĩ harĩa island-inĩ kana nĩ harĩa kona-inĩ no mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ ũgĩkora mũndũ wa kũbitĩra gĩthemba kĩu rĩ ndoĩ maana ya kĩnyamũ kĩu ajui maana ya hiyo kitu because suppose ũngĩrora rĩ nĩ kĩrĩ tũnyamũ tũngĩũkaga natuo tũhana kĩrĩa tuhana cylindrical tu ni twa guthegetha uthegethe nigetha urute ki muturiro nanja urute muturiro nanja no riu ni araigire ni arakienda ni arakibatara kinyamu kiu mwaka uyu ni party ya kuria ki ya kuria thitima ni koguo ri thitima ndirakimwira riu ri party ya biro cia kwiro rakiwa ati ni mbeca icio ni irengi hagukira kiria ri imagine no cigwika atia no ikuongerereka ni mekite a lot of ungimita ki ti massive renovation nyumba yarikire 2 years heindo nyingi muno mokite mongereire tondu aranjiraga kanjira mutumia necenjirie nginya thito kuria maigaga ki maigaga indo akoria mutumia netete mafundi ma mambao ugithondekwo shelf anga na ndu na ni arathondekaga ati cold room kaiketia akagenda kwa itonga na kigina kiu ri aikania kwa itonga kigina kiu
no we oreka atia uraruta no ararugamirira. Yes, because you are told we need to improve on this, we need to improve on that, we need to do this. Na neramwirete marute nginya kire tairo icio mekirire hau kiria sitting tondu ti njega. Ndamwira ati icio no irutwo mekire mirangi bau ire bau aranjuria mirangi mate ndamwira gwakwa ni tairo ikoragwo ku marute mekire mirangi azeri aterere kuma kari that house. Yes, besa iria iramuria o mweri it is more than iria akomborete. And you know andu ingi by the way they never realize that. Yes, you realize warikia gwika atia guthama warikia guthama niguo realize ati nyumba iyo ina girofu imwe girofu 200 me kindu tondu nake electrician yura boy nake ri ndathire thukuru ni mundu wa kurumirira ari angi. No, let me tell you the truth. It is contrary to what you are saying. No, electrician is supposed to advise you. Wako advise. Eke kwire. Ohoro wiki nyamu icio iretwo cietagwo modern house. Tondu ni ire tunyamu tuingi twikagirwo guku tu molding tuingiri. Yes. Kurugu wa molding icio ri. Yes. Ni kubataraga magemio. Atiriri. Na magemio mara mekagirwo kuu ri. Ni down lighter. Na matawa. Ona gutire na thina. Macio mothe maroka kuria gypsum wini na kuria kungiri. Electrician ni mwega negwa kwa advice ya kwiri atiriri. Ogwo rakenda hatigire na thina. No cirekira itio ndirona muthuri toka mbiakia maica-ini. Tigana yo. Ero wekora andu maka nyumba oro uguo ri. Nyumba yari ko uguo is something that I've seen. Yes. Yari ko uguo ri. Gutire tawo takagio. Yes, true. Gutire tawo takagio. Ugikira ona kwanza gwatuika ati nyumba icio matawa mothe ni ma connect ona mwaki. Yes, yes. Gwakia nyumba yo matawa uguo wonaga tayarika guthira. Exactly. Tayathira. Gutire matawa matakagio. Yes. No ucoka ukaigua atiriri na taora kwa bata stairs ndo acoke kwa kioro uguo twene kiria ida wa sandaria biro ndi cokete kwa bata muno ni abatage na tosi ya thimu sandaria la yumete okora igoro amegorete ngiri 300 ele ngiri 300 ndire itagwa ka Asian leo agetia kou ena girovu iranywa mwaki kunywa tukomwe tondu ena girovu ira cietagwo kiria LED ena ingi cia guthaka ena ingi cia guskuru ndire girovu itari no karora matawa macio maingi thiini wa nyumba ri macio makomekiritwo ri o riria ria hia matiri place go tondu wa riri riko wena matawa 15 riko mithemba tiganite kwena down lighter kwena hanging kwena snake light kage gachandaria karia kanini kwena icio ciothe wena mangi magerete kuria gypsum wini magerete ku na turia twa ruthingo wena tu uria wahia ri ndumekaga difference nene muno ndinagirwo naguo tondu switch na ciare cia kumakia ri ni 8 ena switch 8 gutire tarakio ciothe na ndimenya ka niwe ugaga kana electrician kana no ndumenyaga no ukoragwo akiwa matawa macio ra megukorwo mahana kora twitagwa ngatu twa kumandira guku thingo-ini wina ta 15 twa kumandira thingo-ini down lighter gypsum wini wina 8 wina chandaria kana kanini snake light irakia blue tari kirabu ale chandaria kerere yariko era raka kwika ba kori uthia okera mundu tuge gathie ku mundu ta wakine ukamwira ndureciria gwikira kana uria umwitaga atia uyu wa Sora damani ukamwira ndureciria uria ugwikira Sora agaikwira teko guo tamba underere wina girovu cigana mutaraga muthenya mugima mwena mukaguo girovu tu
Acoka akuria fridge ne uri kama ndina igere haya ni huthagira microwave abotige ndina fridge na ona ni kuri ka freezer iria tuikagia irio cia ngui. Okay Kenya rikio haya ni uri microwave kuo ni uri nyamu no machine ya kuhura nguo kuo. Nacio TV ni cigana? TV ni 6. Na bafu nacio ni cigana? Bafu ni 8 no 4 ni 3 nicio ihuthikaga. Matawa manja ma security namo wina maigana? Manja ma security no nyumbire macio ngatare. Okay ndaigua nyumba ndaigua lafre ngikoya idea itaikarite thi gucorera ri gutarira muira gutumeire quotation ri iwe guka around 980 igiambata no yukire plus 20 kana minus 20 980,000 plus 20 minus 20 na kiria na yo no twekirire Lydia beti cia Lydia muinya na itie thambaga gwekere mai ma gwethamba nimo tugwikira kuria iguru gitangi warukia gitangi warukia mwaki wa thitima iko kuria ukira kuria urakomborete riki na kuria urakomborete murari na bedroom 3 wakomborete 3 bedroom. Yes na balbu ne 4 ya kioro na no kio bavu. Yes na kwa master bedroom rigo ko wena ile tunagwasiana wena corridor 6 na ciothe ciena balbu inya ciothe ciena balbu na ciena nginya kiria na ciena gypsum ciena downlighter na ciena snake light. Nyumba ya ringo kirio guo mundu agitonya no orie njohi guku yuma mbia cigana ego akuria mbia ndiki menu. Yes. Na indo ingi utamenya ni ciake kou. There is a lot. Yes. And the lady of the house by them maikara magicenjagia ni ukuigua kwira aronete angaki tumatawa twega muno aronire angagera ku ati kwa mundu arathira arakora stairs ni hena tumatawa twikirwo stairs ukiambata ati twakitio wonaga uiguaga wega muno ati twakitio by the way uiguaga wega muno ukiambata up the stairs. Yes. Imagine ba itha wangari tumatawa ni twega muno na twagwika ati ona ndio romance tumatawa no tuguthondeka romance kuma haria kiando kiambata uguo tondu tuona ciana cia gikoma mukuthi. Yes. Ithe tukiambata ringi twauma kuona TV ni haria rira twauma kuona TV tukiambata bedroom thaulikio ugeta fundi ukamwira ela neno fix tumatawa kuria stairs itorazia kago mbiro ya thitima tokenire yora kundu ndathiite na guku wetagwo runda na guku runda ngikora kwa muthuri na mutumia ndagitonyete no maikitie miako na ciana ciao ni nene ngikora ni gwakwa kurako ngimuria atiriri ona ni mutumia ucio ndori ndamuria ngimuria ati riu guku tondu na uria mugaruranitie no gwaka muraka ri kai mutano gagio ni gwaka anjirire atiriri gutiri undu mwega ta gukua wi mukenu ni mutumia aje gutiri undu mwega ta gukua wi mukenu mutumia ongemuria akara akiurio agitura acenjagia nyumba iyo o muthenya o athi ona gite kieru ni kirongire akagia ta kianga kianaku akaga tucenjia ici tindo ni cikarite muno akwirite utiri undu mwega ta gukua wi mukenu gitio gitigane nake uthio na mbere na gwaka asante sana.